ethika akiruta wira ni athire thibitari nyingi ma transfer Murang'a, Thika, Nyeri. Ni kwa jade Nyeri ni itakiona hata ndi muhiku. Tondu kindu kia mbere baba kinya ofisi ni thimu. Ambe akuhurire. Ngeithi cia mami. Na ngerere nduka yari handu hakuhi na stage ya gwitu. Niho nduma na iria cigirwo. You see? Na nairwo ni mami. Arehe. Hindi no arakwira mundu ni aciumaga muthuri ni akuari. Niki gwathiete? Ni nduki miaka eno ya mbere 10 ni muguthuranaga. Ti nguthurano icio. Kihiko-ini. Au mundu utaguthuranaga ni wa gwitua. Tondu ni hindi riu kaguru kare urahithite kauma. Ndu tuigaga best foot forward. Riu ugagithii ukionaga tu mistake. Na ugathii ukionaga tu uria. Ithi mutigo kihurumurana ni kwanja ona to ndiendete bara. Ni kuoha tu indo nyume ngatunywo. Kwi hindi wacokete kwi mama. Ndi ndacoka. Ndwakeigwa ngugite ndathie ndatunywo mihuko ni kiama. Na mamu wanyu ni hari kwira mundu ni atuaga ni ndigugithie gucera riu na njira njega ngakimuhe story. Uria kurathi. Akanjira ucio ti undu. Ngona taranjira uru. Wiyumiririe. Na ngithie ikare muno na kutua ni aumagarire. Ni athire kwa mwathani. Ndi akuire. Oko kamukenerera no kamurugira. Tigutindo kimuririkania maundu ekire. Urari ku? Atuire njira ndikanaririkanie muthuri history. What do you mean? Tukiri kafuku ka mahetia. Akire urimu. Kiu ni kiugo giake. Ti kuiga history. Ye uria muthuri akite kana mutu imagine na njirega gukwira uguo. Muthuri akaherana akauga ni atigiranire na gaceri. Miaka yo mithi yoke tano ri ukaruria irio cumbi. Akwira niki waruria u nduthi gwa gaceri miaka 5 yathirire. Riu nona history ti njega ya kihiko.